Atirio toke getakira wedete mono your best mid morning show kega ne abereria na rau netwakora agia ne na bemwe egotira makania kana ne koraura kana gotiraura turathio gwo twambaterete mathama ya matatu magothokoma mathama matatu mega makoruta wira mathama matatu mega magochietha itionagwo ne ithayo na rekora wasimatha cione waciona iromia moko na ciaromia moko gaya gotaithie gocira mata uga amen. Atirio toge Wednesday ukoragwa ni mwana professor ugone kuga kioria giaku no gikia kure kwa 97 na 32 hothira njira ya WhatsApp. In the meantime ni ende mwega gedo gamenyerero na gareithio ni murithi mwega Yesu Kristo na nikiondoka nyondo wa kiki na keke jitagwa wa karidi wa deithi aria manyendete ni mananagia wa karesha aria manyendete ona makeria majitaga kehiki. Araiba kwendete rau makeria rau ara makwendete rau pio aria menyendete makaga nginya gwetigeria ona ke mananagia kehiki gete kagenete. Yes Kuhana atia bazu dina uru kehiki karibu so nawe uri tarine reu ririko ria kunyenda tondo kugete atia getarado tondo kugete atia ndaugate riri jetagwa wa karindi aria manyendete ri mananagia wa kareshi na waria manyendete makeria ri mananagia kehiki we nawe woka ri jenda ruhende na uka wajeta atia we mwaga ruthu riu aria mathoire cia moyo acha nake riu nakira riona ni we mukristiano cia moyo wakwa ri iria ingenda kona ngithera mare kana ngetwa Black Beauty ri nicio cinjitaga ruthu aya ndugitwo riu ringi riu gitagwo mau mangi riu ringi ndugitwo ringi no ni Pastor Mukora ndageithika sana ni akuma kuria thogono ipasi Pastor Mukora ko chonjo sana ndo aramahunjiria kuria kwa Vuvuzela Tabernacle M-Pesa and Lodging inside tugo etagwo Vuvuzela Tabernacle Evangelistic Ministries Foundation available M-Pesa inside no tio uthukia kanitha witu kule lodging we gotire kule ngorani ya accommodation na lodging ko accommodation ongithoma wega ri we ungienda guthomithio wega ri to githungu ri akuri gutiriri you can't be accommodated ogone kuga no woneke ku hena handu ungiikara ona mwiko muri andu ngiri ciganona you can be accommodated in that church koguo tikuga we urauga ki lodging ndugicirio ndungi now rooms inside do you only room let our accommodation you can be accommodated in that church of our tarodia na gutendaria cia room muno ri ni turamye to ni oyo muthikirie no iraini yaku ikorogo iriku ni raini ya maundu marunano na uratho ni gutiri mundu toy no abo amukire ngeithi cia Pastor Mukora ndageithika sana na Pastor Mukora ni rauga atiriri ni akwa ndwari cera guku ni ndari cera guku atuhunjirie ukamwira karibu moke na Pastor Charles Kibogo moke na mushufu wa Ngai matigioke Friday Kibogo na Pastor Mukora leo na kabondo getoe pukuru ri arutaga wira wa Pastor Mukora andikitwo kanitha-ini gwake mucie no na kanitha-ini akoragwo busy muno to kanitha no ri ni ya Pastor Mukora ni yake timu ikora mukwenda haya owe pukuru ri ne mundu wendete guikara thuguno imuno no igwa timokiria timoge ne morire kuu na ciundu na mura na mamanya boke makiurira kuu magiwe matikauma thuguno makianjia ninge kumenya kurima ni arimi muno na magitonga nginya kumukira we pukuru ni othia gukama ng'ombe cia Pastor Mukora tondu aratinda gikarira gasturu nike nego kuhia timuraihu nego kuhia akamaga arugamite ma aigandaine na mukamo
haha wambereirie kana haha ureke na ni uri obitwo ni Ngai mundu na kothi yake riu akamaga uguo arugambite ndatira te kigia ite na gwika atia ne sawa sawa ona ngitua ruga ani aroga iria kani riega akagucia nyondo uguo akaroria na kanwa-ini kaigua ni riega yo nyondo ria akaruta toti kumya kana iria ni riega tondu menye riri ndi inya akaigua toti o nyondo toti akaigua ni riega riu akanjia gukama aroretie ndori Wapukuru okira rocini ri tondu ikaraga nyumba ya Pastor Mukora Pastor Mukora ni amathondekire kanyumba hau mena ciundu ga servant quarter ndau ni njugire mbu Wapukuru okite na gwakwa rucini na nona hindi na mbura hindi na mbura andu marore muno kofokofo marore kofokofo tondu athire ekira aharukia oya kofokofo na ira irenja aharukitite ihenya nayo mbea ri iraire ki kofoko iroire mukuro irehitha mbea iria ingi irathie kurira ki kofoko-ini ko Wapukuru aharukia oguo ri handu hakwa wagirwo ona irato na to kofoko irato ciothe ukamboga kurumania ukarwa kana heke ndo thiini kwanya irato ciraraga nja ni Wapukuru aharukirie aharukia kofoko oguo ri yathi kuguru gwake kwa hihinya mbea haria mbere na mbea irorete na mbere eto ndamuria ri arauga ni aigua mutongo twara-ini na tondu riu twara twake ri tuhinyete mbea na guku tondu riu wi naguo muni rwa tondu koro irorete na guku twara-ini ri angire murume no ndararumwo nduhinyete haya nona kofoko ithe tikuga ni anyiha tondu hena mbea na ni mbea icio bouncer ni mbea ngima taeribu ni mbea ado kana jwari mucembe-ini kiri kindu kinene riu biu riu kofoko ri ithe ndirarumia kuru biu ni kuma ndingiuma nikio Wapukuru oburi ihenya okite na gwakwa mbea ni kugambaga ndiraiguika tondu ame haria thiini ri haria thiini ri haria ona ngiruta mugambo urorira kofoko-ini na twara-ini no riria kuhiriirie ri ndamurageria kuregeria ri ni njugire ndamenya mbea ona ni hihinye nere muoyo nere muoyo ndirahuruka Wapukuru nake no kurugaruga ararugaruga na ni ndauga atiriri Wapukuru ni wa Ngai mbea ni ya Ngai ngumahonokia eri very fast na kofoko ni regira gucomoka hiuhie banga kaba kofoko eikare ithuke ario tondu ingĩhiũhia banga ri nona haha mbere ya kofoko thithi-inĩ wa mbea ri ithe mbere ndĩroete na mbere thithi wayo ri na iniũrũ ri rĩu ndeme hau wega na banga mũhiũ ngũigira kahora nyui ũguo haya njige banga thi nyite mwena wa kofoko no ũngĩ mbea ĩrũge mbea ithe ndĩahonoka njoke Wapukuru aruta kũgũrũ ri njethe kĩraka njinĩrĩre kofoko ũhoro ũcio ithe ndwathira nĩ ndahonokia ciũmbe ciarĩ cia Ngai nĩ akanjũria kĩũria nĩkĩ ndaraire kũmenyera indo ciake asa chairman niĩ ndĩ chairman wa andũ tu kana nginya wa nyamũ okire akiri theri okire akiri chairman nginya wa mbea wa nyamũ ciothe no niĩ cirorete igũrũ banga wa hiũha ona ngire rungu rwa mbirika mundu gwitwo Magiri niwe kurugaga umuthi ucai cai wathe rukari wikira mbirika ya aluminium kibirika keifati
ira tire to makara hari riu cai unogonage riu cai icio ndukahora riu gatahia ukathii riu gatagate wa birika na to makarari ndaiga ruhiu hau rwahiuha wepukuru areo hau na mbia yake areo hana mwe ndukaingire nyumba rwahiuha ndacomora ruhiu rwirutune riu wega ndamukora haria nja amwira ikarate arabu epupuru ri ekuona ta ari we ndirenda gutema ajia kurira ayoyoyoyoyo ndia marira na gikwao ayoyoyoyoyoyoyo ai ndara pukuru atu ndatinia tena gukuhonokia na honokia ki na honokia tondu mbea no ngigaruruka ne gukuruma na kaingi ungiromwo ni mbea eruteire ndirekagia no thiro garutirwo thibitari ndokamwira garukite ndureke njike atia mirenge Eke operation. Wapu kudurehe kuguru. Ndinyita kuguru gu. Njikarira gasturu. Ruhio rweha. Ile turutune. Githie kugambia hui. Pukuru ikarete. Ai karete. Wapu ikarete thi. Oguo rogamete rehe kaguru. Nene njikarire thi njikare gasturu. Riu oguo rogamete na kaguru kamwe. Riu ndanyita kaguru gaka kangi ndoya iguru. Banga ni mutune. Githi kwambia hui. Gakware. Gakware goka ri. Gakware goka ri. Ithi ati kwa kangutha. Ndamaka guoko guku ngoi kunyite kuguru ri kwera iguru we pukuru ithe ndakurangete na kuguru kumwe aharagana na ni ndoro-ini guoko guku ngunyitete ri banga ri ndaguikia iguru ni kumaka kwahutia kamundu ka ngathiti banga ni muhiu kauga mbuka mbatite mami na hindo nikandigana ngathi nake we pukuru ethi na nigo tire kindo nyitete riu na kema jagwa auma ajuria ni kiore kana ciana kamona tari guthaka ndirathaka na ciana nona we pukuru na kuguru wake ndamaka ri thithi guthiri oguo ahara na matoro-ini anjia kwegaragaria na yo mbea ri ndikire haria yanjia kuongerera thauti nora makire gucokia oguo ri na kabanga ri kagwirira kamuru ka ngathiti iru na kokora kaugite mami ngathiti eko hatete ngongo tono uga ni kuraura na ni kumanirira ura tondu guko ni kwaharagana ri we pukuru makora megwika na mbia onake ri tondu banga ni agicino na ni muhiu ri ni oke aruta wira he wapu nake ni ora nake o majango nake na njia kunegena ndoke oe banga arikie wira we ngurutaga riu thina uria hari uri majagwa ni ekuya banga niguo oke atinie bia arikiririe niguo bia yume we pukuru ri ndirahota kwaria auge thina wiha na banga wiha ni wikirie ni njikirie ko hari ndu angiuka we pukuru ugue maundu ni mathukire bia yagaruruka na aria mwana uriku ucio noru we pukuru kurio ni bia ri na muthikiria kumenya uri guikarite niki kina bata ide ti muthikiria amenya bururi uikarite especially getirimo geke mwaka orathira mwaka ugu orathira amenya bururi uikarite ora mona thaici kwena eronino amenya ko taru ko hano ugu na mbura eno taru kwena hara Haile Selassie na Israel na Hamas ndagaikare ndumaini na Hamas kuria Palestine very fast akarwa akimenya agakomenya no kamwira na niwe wirigireire na ndu njira matirauma nyumba matiramenya kurathie na mbere ni ndakihuria nyamu yandikitwo Thugunoi Express wathio yatia andu akaratina ngurehe nyoni ndemecuri haria muti iguru irereragira hau ndikaria na ndikauma hau
no guthuguma ng'ani thuguma igacoka ere muonaragia omwe kwa mwe mugathie matu-ini mundu arugamite MCA Karatina akihagurwo na neitete mbeca ri kwira aria marire mbeca ciake na matia muthurire aramerire atia andu a Karatina murega hamia ngwehe nyoni ndemecuri hara iguru ererage nega thuguma ndio andu a Karatina aria maraire guthura muthuri ucio ri mamakite makire baoga kwa nyoni akire ri metaga umwe kwa umwe agathie ni agathie akimegeithagia mwethi amukimegeithagia mwambatite ndi handu iguru tondu nao marire mbeca ciake makimuhenia ni mekumuthura na mari andu ta magana matandatu na riu arugamite raini-ini ri aria mamuthurire ri akorire no mamu wao thutha wake ni oru tuige kuria mbeca ciene haya ni ucio ndathie ngathiti haha hegwitwo mwena wa thutha haya mutigageri ona rimwe kugathi ena maitia kawira ndaina maitia maitia maena mo na nenyonaga uguo tondu nani na tungindamura no gwekaga maitia make maratuma avutwo ni kurora andu manyira ona na tuiri andorete Moses Kuria ri kumenya hasa kaya kanua yake ni gwakokana na twedu wake gakokana kurora andu manyira niko kiratuma avutwo tondu akeria andu ona katari mainyira marorete ona ngiuria hanumani wake nginya nyumba haya nä cio ndaumbåria ngathäti ndokaga gatagati kawira ri nä we wayåmbire arabu ona epukuru nä we wayåmbire arabu gatagatä-inä ga ngathäti ciringi tiri ciringi tiri ciringi tiri icio nä chun kinya njui mambrita githongo limang iroka kumuthinda kia wachuka seneta Mithuri kwanjia kuinaga wanumani au ni hongwikia chiringi chiri kiritukiriya nä anjätie kuona mawä ra hatiraurwa må iconero rä kå chiringi seneta Wanyanda kinya njui mambrite chuka Ngumerie taka pushushi Gracias que radio ndagotunya Samidoera ndagotunya Samidoera Samidoera amakanera muhurire thimu amenya thene Nyandarua no the gutiri utari na ritwa taina rwimbo rumwe rwake taina rwimbo rumwe rwa seneta Methu chiringi ding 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 wapi duru ya uda
umenye mesie yothe ngima neba yetereire. Yes. Umerugamie professor. Rugamie meci yothe thi ngima. Na thi ngima ni erorete. Na ndireciria thi ngima indorete uguo ri. Nie ni ngota onogo ugerie ciuria icio ugerie gutukania uguo. Kiuria mundu no korwo oriti otore ungi. Tugacokiire tukota gucokia. Acia ngi tucoka tumahe mathina mbere utumaciuria haha nigetha no ndimahurire thimu ndothoma kiuria ngamera uria mundu egwika ugacokeria mundu direct uria egwika nijititwo muno ndiretirwo tuthi Uganda ugatare Museveni aca mundu wetagwo Wabunyenge o marwaga no ria Wabunyenge ri uenda utuika president wena uria akagia uria ri na akahurwo muno ri wa opposition wa ku Uganda Besije one ucio kuria mutumia ukushuberi shwe wa Besije ri guka wa Besije mari atumia ahikitia atumia atatu riu ucucu umwe wa Besije ri ucio kimwana giake gitagwo Kijong'a kina thina riu ni ngathi kumatara I think either 18th or 19th ngathi kumatara this month ni ngathi kumatara na Christmas ni ngakorwo ndi Uganda we uri Uganda uranjigua ni gukorwo ngiuka na ku ni undu wa gutara meci eigana ona. In the meantime tuna ndagika itigarite tuemeshie na professor. Yes. O muthenya wa Wednesday ni twendaga gutigira muthikiriria mucie waku ni wehanda uria kwagiriire na nikio tukurehagira professor agatigirira wewe na gathina ni arikania nako. Ciuria ni nyingi muno professor. Yes. Gwiciria mecie ndaikarite uria kwagiriire ndiramanya niki no tukugeria gucokia nyingi o to uria tungihota. Atiri thina. Turabereria na mundu wetagwo Martha ekundu gwetagwo Limuru. Maritha wikuria mwena wa Limuru. Maritha ekundu gwetagwo Limuru. Arauga good morning professor. Good morning to you Maritha from Limuru. Muthuri wakwa ri ndamubangeire nguo ati athie wira Mombatha. Yes. Muthuri wakwa ndamubangeire nguo ati athie wira Mombatha. Ndiracokire kumuona bypass makenywa na athuri angi. Okay? Yes. Ndiracokire kumuona bypass makenywa na athuri angi. Gwika atia professor? Ndugathie bypass. Why? Tondu wathi bypass ni uramuona. So ndugathie ku bypass niguo ndukamuone. Mucio kiri sawa. Mucio no arugama na mecire ngikona mathina ta mau yothe ni arugama. He mundu ngiito ngiteithia. Rafael ucio ni muthuri. Rafael yekundu gwitagwo Shaka. Kule Nyeri County. Rafael ekundu gwitagwo Shaka. Good morning professor na wakaredi. Yes. Good morning to you. Mutumia wakwa atindaga akeina. Anyita. Yes. Enjoy so mama. Mutumia wakwa atindaga akeina. Ona ingemwira kaundu ni ajiguaga no ndatigaga kuina. Anyita. Yes. Mutumia wake atindaga keina. Yes. Na ona angemwira kaundu ni aiguaga no ndatigaga kuina. Yes. Anyita. Jagireirwo gwika atia professor? Icio ni mbeca. Rekodi nyimbo icio twendie. Mbeca iria hitoko kubua.
ena wanjasari nyumba na ndaramenya na ile kondo ciendio ani eko ndogwetagwo Meru professor ani eko ndogwetagwo Meru ne Meru Meru ni 99.1 FM kuria kwina kizungumkuti mshike Good morning professor. Good morning mani kuma Meru. Muthuri wakwa ni aregire kuriaga mucie biu. Muthuri wakwa ri ni aregire kuriaga mucie biu. Daria irio ciake. Ato ni aregire. We. No kwa neighbor. Ariaga akoma pa. Nekeki oruhihi professor. Neighbor ni oikuruga. Chef Kathemba.